Maria-inĩ matiganĩte marĩa marĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, wongerereku wa maĩ ũkoretwo ũkĩonekana o gwakĩa. Aikari makĩhutio nĩ morũrũ ma maĩ maya marĩa mahobanĩirie mĩciĩ yao, biacara ona makahingĩrwo barabara. Maĩ maya marĩa marathiĩ na mbere na kwaraha marathiĩ maingatĩte nyamũ cia gĩthaka mĩthemba ĩtiganĩte, imwe ciacio ikĩremwo nĩ gwĩthara na igekora ithiũrũrũkĩirio nĩ maĩ. Ĩno nĩ ĩmwe ya Nduĩga iria ihotete kũhonokio nĩ maabitha rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS iria-inĩ rĩa Baringo. Namba ya Nduĩga iria irĩkĩtie kũhonokio ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 igĩkinyĩria 3. Rũhonge rũrũ rũrĩ na wĩra wa gwethana na ingĩ 6 iria irerĩkana irigicĩirio nĩ maĩ kuma iria-inĩ rĩrĩ rĩa Baringo, na tondũ Nduĩga ici ĩndĩ nĩ nginyagia nyamũ ingĩ iria itangĩhota kwĩruta kũrĩa ithiũrũrũkĩirio nĩ maĩ. Arĩa maikaraga hakuhĩ na iria rĩrĩ makĩrĩkana nĩ maranyita itemi harĩ kũhonokia nyamũ iria ikwamĩte. Wongerereku wa maĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie ihera rĩnene kũrĩ nyamũ nyingĩ cia gĩthaka, nyingĩ ciacio makĩria mũno iria ciaciarwo ikĩrĩkana itiraikara ihinda iraya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.